Gwitikirika gwa thogora ino bururi-ini wa China gutwite Kenya umwe wa mabũrũri maria mahotete kuingiria magũrũ thoko-ini ya China iria iri na agũri maraturuma bilioni 1.4. Ataramu kuma China ni mathorimite na kuhetukia makorobia maria marimagwo Kenya. Thogora ino yambĩrĩria gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa makorobia maria marikoragwo thoko-ini ya China marikoragwo maumĩte Kenya. Kũngĩ kũrĩa a Kenya mahingũrĩirwo mũrango wa thoko ni mabũrũri ma Rũraya ta America na ica ikuhĩ Mauritius. To prove to the world that these endeavors that Kenya and China and indeed China and Africa are undertaking are all aimed at fostering prosperity and eliminating poverty and creating jobs. President wa China ni atugiririe Kenya ni undu wa gwitikira kurutithania wira na China niguo gutindika mabũrũri maya meri na guthondeka ngwatanĩro njega ya kiwonjoria iri kiguni kuri ũraiya na bũrũri. President Uhuru Kenyatta ari icera-inĩ ria thikũ ithatũ ria kiwira bũrũri-inĩ wa China aumagaritio ni ujumbe wa Kenya. Handũ-inĩ ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Windrose Wangui.